ngithoma class 1 ngikinya ni ndakirikire class 8 na riu hau ndakinya class 8 ni ho muturire wakwa wathukire ngika KCPE ni hau ni okada nyingirire box ni ona ndaimaga gwake ugathiwe kageranio athiaga ringi athianywa oka tondu nona ndina my son anjiraga ni ndi mugima ni ngurara uguo akagurira mwana wake mandathi ni ngero we wi mugima ni kurara uguo menye kuria ndutaga ciana wenda ciaraga ciana ni anyure ndawa cia family menye kuria ndutaga ciana tena anyure ndawa cia family okay karuma manyuaga mutumia mathainiro ni anyuaga njohi mathiaga makanywa nake ngurara ngirumo baruthi mutumia ucio nginya ni anjitaga ngui nginya kana gakwa riu gekanino mwana agikura anjiraga mam we wi ngui tondu mwana waku ngimuria ni kiru ningi akinjira ungihota atia gukomanda my cousin kimuria ndakomana cousin yaku iriku ngimwa tondu no amone haria murango-ini ona ndaingiritie murango ni maya aranyua ri twakoma nake ndagika cigana ni baruthi reke ngure ndahurirwo ndatahikaga thakame ngihurwo mbara yari nene nginya mathainiro magiuka magiuka na sister yake I'm sorry to say no hariki komekire makiuga ni ndakoma na makininsist makiuga ni ndakoma na mundu uri uriku ndaikagio CIARA ni mathainiro na sister yake na ni njiguaga nigetha maikagia CIARA nigetha ma-prove ni gukomete na ndakoma nake Murori wa baruthi wa Thayu TV ngeithi cia muthenya wa umuthi itho baruthi wa Thayu na guko tugaga wega umaga na muci muthi twina Charity Wambui ni metaga team Hamam ni jwe ni moe team Hamam ni ya aikondo ni twikwira ndore makoro kuria gaf metaga team Hamam na by the way gutwira Hamam ni rikore minete ate tuthata ya ngoma ndatwirire ngemaris ndatwirire na ni umwe wa shabiki aria maturumagirira mekuria acio metaga team Hamam yarafuataga muno makiria tuma no nge haha oreto kairetu ga kandagu kairetu ka wangige arakuwa kairetu ka wangige kandagu kairetu ka wangige no team Hamam bado ari kuria Bahrain na kirari kuria Saudi Arabia kuduta Riyadh na guci no kuthata ya ngoma akoragwa I don't know I think so na gukiri andu ingi muno team Riyadh salute nije no mukuigwa horo muingi wa mundu gitwo Charity Wambui bereda ya waka muri tumenyete kirege tumirioke ku na mathina mari agereire ku na mari agereire Kenya guririkania Maliland Realtors Limited mararuguririe muthenya ungi turamita Boston Ridge ni andu aria maturumagirira online kuma kuria Gulf team Hamam diasporans acio the ne to dedicate project ino ndi na goro ni 470 ukiriha cash kuriha na installment ukuruta 200 icingire kahora kwa ihinda ria mieri 3 igoko 550 sawa size ni 50 by 100 mugodo we gatagate ga Gitengera na Konza City by the way turerirwo ira Gitengera ni raingiria thiini wa Nairobi Metropolitan thiini wa NMS Gitengera kana Kitengela is no longer in Kajiado, it is in Nairobi Metropolitan, so you can imagine uria maundu magirite so mundu wothe wigithetie Boston Ridge you know have a reason to smile na riu ni undu wa horo ucio ri project yo ndu ingi ni marahurire thimu muthenya ungi turakina Pastor Garuia
makenda kumenya ciĩgiĩ Boston Region na nĩ ũndũ wa kũigua nginya rĩu nĩ part of the NMS rĩu andũ maragĩkenio nĩ ũhoro ũcio. So we ũtagũrĩte Boston Region itũra rĩrĩ ti itũra rĩkũru na nĩ wega ngũhũrĩre mbica njega ya Boston Region tondũ kũrĩ andũ marathiĩ kuona an expectation ĩtĩa gũkũreha na Boston ĩyo wiguaga na matũra marĩa mangĩ wonaga maririre nginya gũkũ tũigĩte studio Sociani Estate rĩ gũtiarĩ ũguo no andũ nĩ meragwo nĩ gũgakwo kĩ estate kĩmwe gĩthaka. So Boston ti atĩ nĩ itũra ikũru tũratanyanĩre gĩkũkũrwo na ihenya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Konza International Techno City gũti itũra ikũru tũrarĩha rĩtwa Boston nĩgetha kũhote gũkũra na gũgũkũra na njĩra ĩrĩkũ haha hairwo Sociani Estate haha ngĩhakĩheo Greenspan na Nazira itũra rĩrĩ gĩkũra. So Boston rĩ tũrarĩha tũngĩenda itũra rĩu rĩkũre na ũrĩa tarĩu Boston ĩrĩa USA kũrĩte nĩkĩo tũrĩhete rĩtwa tarĩu na ithuĩ tũraingĩra kũ nĩ ithuĩ tũgũkũria nĩkĩo itũra rĩu tũrarĩhe rĩtwa rĩa diaspora tondũ arĩa mekũingĩra tũratangĩte nĩ andũ diaspora na kũrĩa gaf nĩ itũra rĩgũkũra ti kũrũ nĩ hĩndĩ rĩgũkũra wona tũingĩra kuo tũcoka tũ provide me design ta inya mũcagũre nyũmba ĩrĩa mũkwenda nĩgetha mũndũ angĩtua gwaka nĩyo design ĩrĩa angĩaka nayo sawa sawa. Ngũhe namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha wone kĩndũ harĩa Boston Ridge na wigithio rĩu tene tondũ nuthu ya Boston Ridge nĩ thiĩte tũtigĩtie nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ ũkwenda kũrĩ andũ magathiĩ kuona every Wednesday na Saturday no gũtwaragwo andũ ũguo na Wednesday na Saturday no gũgũthio. Ngũhe namba ya director wa Maryland nĩgetha ũmũhũrĩre thaa ici 0720 203 721 0720 203 721 namba yakwa ona nĩ no ũhũrĩre ũnjũrie kĩũria kĩa Boston Ridge nĩ ngũkũhe details icio ciothe nĩ 0798 008 008 0798 008 008. Charity, how are you? Kwa salama? I'm fine. Ati timu hamam. Timu hamam. Wow, karibu sana Kenya. Asante sana. How do you feel being in Kenyan environment? I feel good. Tondũ wega uma na muci. Na kwera. Mũndũ egũgĩthiĩ rĩ east or west home is the best. Naguo. Yeah. Na rĩu gũkũ noguo tugaga wega umaga na muciĩ. Gũkũ wa Barothi TV. Rĩu thengi nĩ gũkĩambĩrĩra gũkũ. Nĩ njũndũ ikarĩte mũno kuma oka Kenya. Na 2 weeks. 2 weeks? Yeah. Haya, onocio nake rai na 1 week, ikarĩte 1 week. Okay. Ndĩreciria ndũ inyuĩ mũtimenyagĩra hota gũcoka rĩathi. Mbeca kuwa ngai cama. Kana Mwarabu akũheaga kanyamũ gagatũma ũthiĩ. Tarĩu no koka mũgathĩ gakohetwo nĩ Mwarabu. Nĩgetha woka ndũgaikare mũno ũcoke. Gũthiĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũmenyerete yani in the end of month. Wĩna mbeca wetereire. Na mbeca icio ndũrĩ na mahũthĩra maingĩ. Rĩu ukona atĩrĩrĩ kaba kũrĩa warĩho mbeca njega onokorwo nĩ irĩ challenges tondũ nĩ cemanagia na challenges nyingĩ mũno. Haya tũgũka hau rĩu rĩ twambe tũmenye rĩu rĩ ũyũ nake nona mũndũ wa flash hamam nake arĩ o kũu bado nake Susan wambe ũhorere nĩ ngũgwetha onake ũrĩ o kũu nĩkĩo ona aruta hamam. Rĩu rĩ Charity nũ kwao nĩ kũimĩte kwa ciarĩirwo kũ nũ? Charity rĩ aciarĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩa Komuthai thĩinĩ wa Kiambu County. Na njiarĩtwo kwa family ya andũ atatũ. I'm the last born. Na my first sister etagwo Esther. Second etagwo Juliet. I'm the third born. Okay. Yeah. Right. Nĩ ũgũthoma kana werirwo rĩu kũringana na ũrĩa gwathiĩ rĩa yangĩ nĩ marathoma? Nĩ ndathomire. Na ngĩkĩanjĩrĩria kĩrathi kĩambĩrĩria nursery thukuru wĩtagwo Gĩtombo primary. Ndambia ngĩkĩambia ta ciana iria ingĩ ngĩanjia natharĩ harĩa rĩu hĩndĩ ĩyo twakĩhutagia hau ngĩthoma class 1 ngĩkinya rĩu ndakĩrĩkire class 8 na rĩu hau ndakinya class 8 nĩho mũtũrĩre wakwa wathũkire. Yeah. What happened? Tondũ ndĩ class 8 rĩ kĩndũ mweri wĩnana nĩgetha tũharĩ yani hĩndĩ ĩyo twĩkaga KCPE tũgĩthiĩ kũnina I think November hau ũguo. Yes. There's a friend of mine twathomaga nake kĩrathi kĩmwe mamu wao akĩhurũka. Rĩu mĩaka ya 90s na 2000 nĩ twathiaga macakaya ũrĩa ũkaigua your friend rĩngĩ mamu nĩ arahukire kana mũrata yani mũndũ wa mũciĩ. Ngikiuga nĩ ngũthiĩ macakaya hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũthenya wa mũico nĩgetha mamu wao ahurũkio ta rũciũ Thursday tũgĩthiĩ macakaya Wednesday nĩgetha tũrare tũgĩakia mwaki ũrĩa macakaya mathiagwo tene nĩ wakiona mahĩndĩ ĩyo
then nina ngithie riu ninde kuma cakaini ri ni tugiakia mwaki andu magiota mwaki mundu agathie hake ni ngioya meko ngioya jiko ngikira makara makwa ngikara handu ndi wika riu ndi hau ri hagiuka kanda ngai kanda ino ri ikageria kuikia mistari ngamwira ni njukire macakaya akajira ureringa niki utokoro karigia gwakwa ngimwira no ti kwa ihinda riri kuruguria macakaya mangi ti kwa ihinda riri ihinda okorere oho no rigeka atia no rigagikinyanira na ni uhoro ucio githira mutwe macakaya magithira tukeinuka ri akiuga ati mai na cousin yake kiuga riu ri to ni wikire macakaya ri tutige kuhe push tukumagarie ikimera hatire na thina magikinyumagare mena cousin yake na ni ngeinuka tondu ndio nda kwihariria tuthie mathiko kundu mathiko makire kanitha-ini na ni na ngithie mathiko na ngeinuka no rukanda riu ni onire riu gwa gukaga every Sunday ni roka kuona charity kwanyu mucie ikakanda ciana ku kwanyu itari njega gwitũ tangiagiticire guthi kwa muiritu riu agoka akaruga maringi ni Sunday akaruga mahoitu bara akoiga eterongania na kande gagiuka nawe ukoimira ngakiumira oragio ritwa ri ngakiumira tugakiaria uguo ndugwikianjia ndugwigithia uguo riu ni haria mahitia mokire ri I remember ngika KCPE ni hau niho kanda nyingirire box ni ona ndaimaga gwake ugathi wika kigeranio kathi wika kigeranio my mom aiguana yani ndenda kunyona na ngika KCPE na ngihotuka hindi room yake ya ngirigirire ni haria mundu ekaga KCPE twetagirira nginya vape yes kanina ngihotuka gwituika tondu hindi my sister ya mukuru ri athomaga na gukumuranga gwituika oku arathoma no ku nguthie ona my second sister no ku athoma gwituika no ku ngugithie riu ni ri na ngigitwo thukuru na ndahotukite reke baruthi ho riu ha niho wacacire githĩ to nginya mugithie lab nigetha riu gikiandimitwo thukuru charity no atwikire ni murito ngai ndatuika ndi murito ri ni yani gikiinuka wait a minute haha no atwiture kuingira form 1 no guthie Murang'a kule sister yakwa rathomera rabu yokira ha no nginya wambe uthio thimu mbere nigetha ucoke riu ingire thukuru kali cukuru iriku yo ni itakinde igwa maundu ta macio hindi yo ri mundu na yani ungiendire we mwenyewe wambe uthio thimu ucoke riu uthie thukuru no nginya ungiathire ungiaheirwo medical nigetha uthio thimu ucoke utwarwo thukuru that was the kuri andu ahindi ni mekuagwo muno riu ri ni ri ndero ndi muritu ri I was so confused kirigo riu ni atia kare atia gwathie uragitukanirwo na urari kwa kanda yaku niguo ndirari kwa kanda no ni namba ndatukanirwo tondu no meru cukuru fees riu ndikurihirwo ndiguthoma nino tuku twakwa ndoire tondu mami itu imite Murang'a Kandara ngikira nguo ciakwa ngira my sister nie kurigana na uria kwahana muone ihu riri niwe ndiratwarira ona ndirathie mucii ngithie nina ngithie ngikimura uria kwahana ni ari mundu urikitie form 4 we ari okumucii we ona yani ndathomire tondu ni akigĩa na accident akiuneka kuguru riu ndahotire guthie na mbere na githomo giake aikinjira ka okoni guo gukihana ri let us start a family but ndiamenya niho kiambiriria kia mathina makwa ni ri na tugiikarania ari mwega muno na hindi ndina nda ni acurikagira muno yani ndingiakorirwo ndina thina utore mutumia agikorwo na mathina ma mucii arege take responsibility yake no hau niho mathina mambiriirie tondu ndagia mwana nino ndirikanaga mwana ni ndetwarire kliniki mwana wa wiki igiri ni ndetwarire na ria ndetwarire ri na tiakire na thina within 6 weeks ira mutumia akira gweterera nigetha akianjie maundu ma kihikori muthuri wakwa ndendire gweterera hau niu niho twanjirie kurehanira thina ngikimwa ndagitari gite atiriri mundu agia mwana ari ni aheagwo time weterere
ndagietereire athire agetha mutumia ungi na hau niho ru ndanjireirie mathina tondu athire kwi mutumia ina ciana igire na ni ndina mwana umwe tukenjia ru kugiana na iria ti ciake no wake tukenjia kugiana agokage muritonaga ndanyuaga kuhuraga bara ahura bara ya biu ati yani riu ni ndatuika mutumia agathiaga karara ngararaga itari toro tondu riu ari mundu athire ko mathina makeingĩha biũ wakinyaga handũ nĩ ũrararĩra na wĩ mũcĩire yani agatuĩka nginya nĩ mbara arathiĩ agoka mũrĩru agoka rũcinĩ rĩu hagĩkinya handũ ngĩona nĩ nyũmĩrĩirie mũno nake my mom nĩ ageretie mũno kũnjĩra ndige kũhika I'm still young thiĩ ngie mwana njoke thukuru rĩu kĩũria mũtumia ũyũ ũngĩ arehwo kũ marathi magoka nake but there's a time ni ndamakorire amurehete gwa cousin yake ngĩigua na mũtumia rĩu harĩa ndokire kũmuona face to face ndathi ngĩmũria ngĩkora maikarĩire ũrĩrĩ ngĩmũria ũtuĩte ũũ anjĩrie maica-inĩ make ngĩmwĩra ko maica-inĩ maku rĩ kota gĩkĩnjĩra ngweherere gũkĩra kũnyonia matharau anjĩrire waigua wanoga rĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthiĩ mathĩna makĩanjia athiĩ anyua agoka kũhũra na mahĩtia marĩa make mũno marĩ atĩ ngoragwo ndĩ mũthaka mũno nĩ nyendetwo nĩ arũme no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndamwĩraga ngĩmwĩra niĩ ngĩũka gũkũ nĩ ndatuĩte matua na niĩ ndirĩ na ũmaraya ũcio ugaga na niĩ ndiũĩ ũmaraya ũhana atĩa tondũ ona tũkĩmenyana nawe rĩ I was too young ndarĩ thukuru wanjoire ndĩ kairĩtu tũgĩthiĩ ũguo tũgianĩte wakinya handũ rĩu ona ndaragũra gĩa kũrĩa anyita mbeca ciake akoimagara agathiĩ mũndũ ũcio agoka rũcinĩ nĩ mathire ũguo nginya ndũgũ ĩrĩa ĩkĩhĩrĩra nginya he handũ ĩkĩaga kũhithĩka aroka nginya akamũrehe mũciĩ akamũrehe nginya gwakwa amũrehe rĩ magacoka akanyonia na maitho magacoka makoya na magathiĩ na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo rwĩmbo rwa Ndemethio the late rũrugaga mũtikarwe inyuĩ mũrĩ akwa rĩu aingagĩra akanjia kũina rwĩmbo rũrĩkũ na nĩ tondũ kĩrĩ na thĩna nake rĩ gakĩmwĩra noca ũguo tuĩte rĩ nĩ hatirĩ na thĩna no mũthenya ũmwe wa mĩthenya okorwo mũciĩ ũyũ ti wakwa no ngoimagara. Wait a minute, hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? I was 16 years. 16 years. Nĩ wareherwo mũtumia ũngĩ? Hau nĩho rĩu twanjĩrĩirie mathĩna 16 years. Tondũ tũkĩona nake ndarĩ na 15 years. Na tũgĩthiĩ ũguo tũgianĩte tũkagianaga akahũra ngacoka mũciĩ agoka akera mũkũrũ niĩ nĩ ndahera ndikahũra charity rĩngĩ hakinya handũ rĩu nĩ mũgianire piũ na he ciugo amenyerete kũnjĩraga athiaga rĩngĩ athiĩ anyua oka tondũ no na ndĩna my son anjĩraga niĩ ndĩ mũgima nĩ ngũrara ũguo akagũrĩra mwana wake mandathi niĩ ngerwo we wĩ mũgima nĩ kũrara ũguo and I remember one day twathiaga thigũkũ ya October ĩno ya Kenyatta Day he cousin yake yokaga kuracia na hau rĩu nĩho ndetĩkirie nĩ mũndũrũme nĩ akorwo na maũndũ make na mũthenya ũcio wa gũka kũroka kũracio rĩ niwe wahetwo wĩra wa kũgucia maĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa magoka gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa iruga oka rĩ okire akĩnengera makũmi merĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ ũgũrĩre Karanja nĩwe maicani ũrĩa mũkũrũ ũthiĩ ũmũgũrĩre mandathi merĩ na ũcoke 10 ũgũre maguta ma tawa ngĩmũria rĩu nĩ niĩ ndikũrĩaga ũmũthĩ aca ngĩcokera ciugo iria akĩnjĩra we wĩ mũgima nĩ ũkũrara atĩa nĩ ũkũrara ũguo na njuge haha aciari mathainĩ rũu nĩ matĩkaga advantage mũno tondũ we mathainĩ rũu ndaragĩria mwanake wake we onaga nĩ wegare areka yani ona ndangĩmwĩra amwĩre ũguo reka mũtumia maũndũ mo aramwĩka ndamũragia ona ndamũragia and I remember he hĩndĩ mũtumia mathainĩ rũu nĩ anyuaga njohi mathiaga makanyua nake ngũrara ngĩrumwo baruthi mũtumia ũcio nginya nĩ anjĩtaga ngui
Nginya kana gakwa riu ge kanini mwana agikura. Ajira mam we wi ngui. Tondu mwana waku. Na one day yani ndatu matwagiwa mwana ode gucoka kunjita ngui ringi. Ngiugo no ko ni kuigua raigua na maturi ndamuhurire bara. Hindo kare kindu gathia 2 years. Kikira ni nirikoragwo ndi ngui nini ni mamu wanyu. Gwenda kuga ati hau thutha ri ni gukaga kuracio. Na gukaga kuracio ni cousin yake koguo ni ahetwo wira agucie mai. Akiuga aguthie hore gitungi nigetha hatikanoke mundu ungi mbere yake. Agitindigira 12 thie ngurire mwana mandathi na ngure maguta ma tawa. Rĩrĩa thire ri akihora gitungi ri he cousin ungi wake. Mamu wao ri mamu wa muthuri wako ucio wahikitie ri na baba uyo ni anyina umwe koguo ni cousins. Na cousin eno yake ri ayuka akinguthaguthira murango ni mwana ndohaga. Akinjira Wambui njitagwo Wambui he mai ma kunywa. Ni ngioya gikombe uria ungihe mundu mai na ngimuhe mai. Ni ngioha mwana uguo ri ndaiguire mundu ahotukana murango ku. Riu mwana akigwata kuria to ngumuhaga na cuka. Ngimuria ni kiru ningi akinjira ungihota atia gukomanda my cousin. Kimuria ndakomana cousin yaku iriku ngimwa tondu no amone hare murango-ini ona ndaingiritie murango ni mai aranyua ri twakoma nake ndagika cigana. Ni baruthi reke ngure ndahurirwo ndatahikaga thakame. Ngihurwo bara yari nene nginya mathaini ro magiuka magiuka na sister yake. I'm sorry to say no harikomekire. Makiuga ni ndakoma na makininsist makiuga ni ndakoma na mundu uri uriku. NDAIKAGIO CIARA ni mathaini ro na sister yake. Na ni njiguaga nigetha maikagia ciara nigetha maprove ni gukomete na gikazi ndakoma nake na ni ndiakomire nake tondu na mwanake ari nja no uri ungitio ni mundu mai arugame nja na we wi thiini. Ngihurwo bara yari nene muno nginya kundu inirio riri na akiuga no nginya tuthi tugathimwo. Hindi uru ndiratahika thakame. Ngagwituika gwethwo ngari. No aicoka akiuga ni urimu ima naguo. Niyo ndigikoma na mundu na hindi iyo ni ahurite na tapika damu. Atakiuga ni urimu ima naguo. Ni urimu ima naguo. Niyo ndi mundu ingikoma nake. No horo ucio githira. Na hindi megwika ginya cia. Mena tata we sister ya mamu wao na mamu wao. Ngimena ni ona mweka atia. Ngai uria wonaga hitho. Tondu he kiugo kimwe moigaga ngoragwo ndi muthaka muno ni nyendetwo ni arume no ni ngamerona uthaka wakwa ti gukorwo ati ni nyendete arume no makoni manyendete no ni ndire hau. Na no I don't know but magika gikota kiu atia. How do they even start? Moigire ni ndakoma nake na ndu ucio gikirwo muhuri makiuga ni mani akoma nake. Riu ona ngitahika ndiratahika ngamuria wina ma no mukora muthuri uyu nake ni cousin yake ageria tondu ni ni kuragwo ndiroragwo. Riu ajitire haha riu ayuka kundaithura ri akiuga nona ithe ona ndona ni anoka ngoro gutaithura koguo ni mwakoma nake. No ni uira wa ngoro yakwa ni ndi ona ari nja no ore mundu angikuhoya kindu we wi thiini umwikirire kiria arenda nake enja tondu ni ona ni mwana mundu uyo na ngorire ngioha mwana ore mundu haha mwana. Riu ni ona yabindire ndehe mwana na mbere nigetha ni ari ni mwenyewe huru na akihura bara nene muno akiuna nginya urire ahurire nginya akiuna urire ugikara thi. Urire ni waikarire thi. Urire ni waikarire thi. No horo githira. No my mom riu tutanoka riu nginya horo wa kuhikania mami ni anjiraga Wambui muci uyu ndugatura tondu mundu mutine na future nake. No riu ni ndionaga ni ndari muhinge maitho tondu ndionaga ona he gradi mucoco wao wirigite kuhuruka
nyanjirire guku ndugatura no muthuri ndari hindi mugaturania nake no gutura na mathina mani mathina mandagereire baruthi mathina nginya ati no githii kugia mwana ni your mom my mom no uroka kundwara kaheo mwana maternity todo mundu meigaga ndangiona mbeca we na ti ati ni mbeca araga we anyita mbeca ciake akoya maguru agathii kunywa mundu ucio agoka rucini ndirikana ona he hindi ahurire ninge ni he kirabu kiho gitagwo turakoini ati nduraga turakoini ngimuria kirabu kire githikaro ngimuria ora yuja turakoini ri ndathiite ri tutuko todo muthuri uturanie nake mwaka wa 2004 ni ona raha ni ona njohi baruthi ni njohi ndiu ni kuga ati ona tha ici ni ndinda korwo ndi mundu wa raha no ni ndirikanaga hindi athire turakoini na aratake baruthi mundu ucio karucini gutikindu kingi kwari aingirire na murango akinjira rerirwo nduraga turakoini ni ndahurirwo ngihurwo bara so we no wamenyerete bara mahura gwenda ona ni ngionire na kuu ringi ni ero kaundu ni mundu kaundu kau ndegukura hindi iyo eguthii anyue eguka kuhure agutarurire nguo afu ni ane na kahundu kangi nona irio cieriko agoka agacing'aũrania ũguo akanjĩra ici ndũraria ngamuria ndirakeria niki na nĩ nyuma nginya gũthũkũma akanjĩra nĩ ũkũmenya gũkũ nĩ niĩ njugaga rĩu nĩ twagithirie ũguo tũkĩgianaga ona nĩ ndirikanaga he hĩndĩ kana rĩu mwana wakwa rĩ rĩu nĩ gakinyaga gũthiĩ na magũrũ gakĩneneha karanja rĩu gaka gakũrũ nĩ arwarire pneumonia mwana wakwa nĩ arwarire pneumonia arwara pneumonia rĩ thibitari ana kugwitwo etagwo Kigumo dispensary ngimutwara na githii na giathirwo cindano ria mwana ucio athirwo cindano ri ndacenjirie gwituika hindi ru niguo thibitari hindi gutiake na thibitari nene gwituika athie Thika kana athie Kiambu kana Kenyatta ni ani juice ni kuriko tondu mwana ucio ni ambitie kung'ang'athara ni ria ndokire ri ngigera muci ngira mami ya ndero amia ikiheti gitekeje tondu mwana ucio na ni muhiu muno ri riu mutware thibitari na ni ngigithie ngira muthuri wakwa riu ni mwana ni atumwo mbere na ndero ndimutware na ndikarare anjirie ndi kundu ndirathi ni umaraya ndirenda guthie na ni njethairwo muthuri Thika because of that time my father was working Kenya Agricultural Research Institute akijia ni muthuri njethairwo Thika ni kwenda ndirenda guthie thibitari yani ni gacera kwenda thie nigetha tondu ni njethairwo muthuri nitwagianire muno na ndagika ya mwiso ngitwara mwana thibitari na akinjira ona wathie ni ndwacoke guku tondu ni njui wathie umaraya no ni ndendire Ngai ni gutire umaraya ndathie na ni ndio umaraya huragwo atia ngioya mwana wakwa ngioya ngari ngithie nginya ni ona ngikinya Thika mwana athiria aikitio macini-ini tondu mwana ni ari urugari wari iguru na pneumonia yari iguru tondu ni ya 72 hours mwana na agithia githondeko riu acoka guka after 1 week thibitari niguo ndamurie wawira ki na ithe ndwanjirire ni umaraya ndoka ngimwana getha wetikitie umaraya ndirariri ndukirutirwo fairo ni ndagitari aikure kana kwi muthenya akinjagite kana hakire hindi gitigite mwana ngagithie umaraya ngimwani umaraya ucio ugaga ni huraga ni ndibundithitio horo wa umaraya na ni ndio umaraya ni kuga atia niguo wagituike mwana ni mwega riu tukiheo rutha na mundu mio ni aturite angeretie kunjuraga baruthi tire mwaka na meri uturaga ajaga na ndikuraga riu muthenya umwe kwi mwaka wa 2008 na twathiite kanitha na kazi nyingi yake mutumia wake yani tugithie seminar Ruiru twathie seminari tugifundithio maundu ma twafundithirio na twatumetwo ni kanitha wa PCA riu menya ungitumwo ni kanitha ri no nginya uke uge uri uragithire uragithoma no ni muthenya ucio ndakinya ore mundu akiumaga na ngari tondu mundu aigagwo ni ngari aingira kwao ndakoria njeteire murango-ini na ngĩnjira nyuma umaraya na njoe nguo ciakwa thiĩ kũrĩa nyuma na akĩhũra mbara yarĩ nene mũno ngĩhũrwo baruthi ngĩhũrwo na gwake Sunday
akĩnjĩra ũtanamba gũthiĩ ũtige waruga. Na niĩ na ngĩruga. Ndaruga nĩ ndaiguaga ndĩ na ũndũ wa kwenda gũthiĩ kanitha nĩgetha thiĩ heane ũrĩa tũrathomire ũrĩa tũrakĩrirwo. Niĩ ndathiĩ rĩ ndakorire mũtungatĩri nĩ kũrĩkia ararĩkia. Nĩ gũigire atĩrĩrĩ haha he mũtumia na we ũngĩmuona nĩ mũirĩtu tondũ ena kana kau no nĩ mũtumia wa mũndũ. No ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha gũkĩe arairia akĩũria Ngai atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ ekũgerera mathĩna maya. Agĩcokera rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Niĩ ngĩigua tarĩ niĩ ndĩrerwo. Itanathiĩ gũkĩra rĩ mũtungatĩri akĩnjĩra atĩ we nĩwe ndĩraria ũhoro waku. Niĩ barothi rĩ wĩ roho-inĩ nĩ ũkũigua nĩwe ũrerwo kũringana na maũndũ marĩa wagereire ũtukũ wa ira. Niĩ na ngĩhoerwo. Kumbe mũthuri nĩ araigua tondũ kanitha wĩ kwao mũciĩ nĩ araigua ngĩhoerwo. Rĩu ningĩ twacemanĩrie nake ngĩnyitĩrwo ĩno ngĩrwo ũgũtigana ũkũhoyagĩrwo tũtigane. Ngĩmwani tũtikũhoyagĩrwo tũtigane na mũtungatĩri ndangĩtũhoya tũtigane angĩhoya tũike atĩ mũikarane. Niĩ barothi ndahũrirwo. Ngĩrwo na semina ĩyo ũrathiĩte gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ kuga ũrĩa mũrathomete na ndĩrakũraga ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrakũraga. Ĩkĩmwĩra ĩka ũrĩa ũkũigua ũkĩenda no niĩ ũma wa ngoro-inĩ yakwa nĩ niĩ ndĩũĩ na niĩ ũma nayo ciugaga nĩ hũraga niĩ ndiũma nayo hũragwo atĩa. Akĩhũra wothe akĩhũrire. Rĩu hau nĩho oire mũtĩ wa iburi. Mũtĩ wa iburi waima mĩtĩ rĩ ũtigagwo wĩ handũ. Rĩu nĩyo anyitire ũguo akĩnjĩra ũmũthĩ ndĩragũtheca na rĩrĩ na uge mahoya maku ma mũico. Niĩ barothi ndonire mũtĩ ũkĩte tondũ ndaturirie maruo. Ahũra rĩ ngĩaga hinya ngĩturia maruo o hau. Rĩu athire akĩgĩra mũtĩ wa iburi agĩthiĩ handũ egũtheca wega. Rĩu ũgĩthiĩ gũtheca rĩ ngĩweherera. Rĩu ũkorwo nĩ harĩa mũndũ acirĩkaga nĩ ũngĩathecire. Na niĩ rĩ ngĩturia maruo hau. Kĩra kwarĩ nja mũthenya barigici. Ngira mwathani agĩkorwo ndwabangĩte kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩakwa. Niĩ kaba ũngĩnjeherie. Mathĩna maya ngereire nĩ maingĩ mũno tondũ mũndũ ũcio anjĩrĩte ndikanaigua nĩ ũthiĩte kanitha. Ona gũkũ no ũhoere na Ngai akũigue. Second ndikanaigua nĩ ũthiĩte kwanyu. Wa gatatũ ndukanakĩre gwitũ rĩu no igũrĩ mwena wako mũthai ndukanakĩre kwa maiko atĩ nĩ kanitha ũrathiĩ. Ngĩmũria rĩu rĩ kawendaga atĩ afu mũtumia hĩndĩ ĩyo rĩu ũngĩokire gwakwa rĩ niĩ ndaikagia mũkwa nja kana mũkwa kana banga tondũ rĩu wakorwo wĩ hau ithe rĩngĩ ndoka nĩ mũthuri ndoka nĩ agũkora wĩikarĩte hau nĩ wathiĩ nĩ tũgũtũngana rĩu nake. Atĩ mũkwa ũraikia kũ? Ithe ndoka kũnjerera wĩ mũtumia ngũikia mũkwa nja nĩgetha we wĩhe shughuli umenye haha rĩ haha nĩ kũingatwo ndĩraingatwo we wĩ mwenyewe wĩke atĩ tondũ agũkora hau ona ndarenda kũmenya kana wĩũ bara kũhũrwo ngira kana kwĩna andũ. Na ciugo ciake oiga atĩrĩrĩ atĩ njũkaga gũtarwo. We ekũhũra bara ona ndekwenda gũgũtambũra wĩũ. Rĩu he hakinyire handũ rĩu niĩ woka kũnjerera ngagĩikia mũkwa nja na banga nĩgetha we wĩke atĩa wĩhe shughuli. Rĩu nĩ hakinyire handũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ahũra ũguo thĩ ahũrire ngĩturia maruo hau. Na ngĩra mwathani rĩu nĩ hĩndĩ ya gũtua mĩkwa rĩu. Na ngĩtua mĩkwa. Ndatua mĩkwa rĩ ngiuma kuo mũthenya wa Monday. Na ngiuma na ngĩthiĩ na ngĩikara mũciĩ no ndiamenyaga ndaima kuo ndĩna nda ya second born. Ndiamenyaga yani. Na acoka arũgĩge ti yake. Ona nĩ arũgire ona njĩrie we ndaciaraga ciana menye kũrĩa ndutaga ciana. Kai Jehova. Na rathiĩ mũciĩ rĩ ngĩikara mũciĩ kuma mwaka wa 2008. 2009 ngĩgĩa mwana. Na ndakoima na thome akĩanjia arore kana nĩ atĩa gwathire. Rĩu 2009 ngĩgĩa mwana no ni ndiamũtuire mother-in-law ndamũtuire my mom. Na ngĩkĩmũgĩa wega no na ndegũka kũndora. Rĩu nĩguo ndagĩcokire mũciĩ na ngĩkĩrera mwana mũndũrũme akĩhikania. Ahikania rĩ
Riu kwi kindu 2010 uguo kindu mweri wa 5 hau uguo agioka oka muci akira muciari wakwa riu ni eririte na ndakangutha ringi ni eririte agatigwo uri ungi kana mario nake ucio ni atigana nake na muikitie na ciana na ndakangutha ringi na ni arikitie kumenya atiriri ni mutumia wake tukiaria wena ukiguithikane ma na ni ngiguithika ngoro ya Ngai no ni riu ngiuma gwake ri ni nderite mwathani ati ha ndaturia maru baba ingigacoka muci uyu ri gatuika ria cumbi niguo ndahoya ngira mwathani ni muci ndukana njokie okorwo ni muci uti wakwa ndukana reke ngacoka riu ndakiumire mrangitua matua maku magwake hau niho ndathi ndaima ndina nda ya kairitu waka second born na riu oka muciiri magikiaria na my mom na gwituika njoke no baruthi reke ngwire riu ningi mathina makianjia kuhuragwo mbara mundu miagathia akanyua agokaga akanjiraga ndirari umarayona ciana ici ti ciake menye kuria ndutaga ciana wenda ciaraga ciana ni anyure ndawa cia family menye kuria ndutaga ciana tena anyure ndawa cia family okay karuma manyuaga ni ugu niguo aturite anjirite riu athiaga akanyua agoka akanjira umenye ni hatiri mwana wakwa alafu riu hekanda anjigagirira mwana wakwa uyu mukuru ri ni mweru tikanda iyo ri ni kumigwete tondu mundu mamu wao ni mundu munene muno aturaga anjiraga mwana uyu na ndihitagia mwana uyu no akanda iyo no ni ndamuraga ni ona kanda iyo ndiamiui tondu ngwicira muthikaige no media-ini mamu wao ni mutangathi mamu akanda ino ni mutangathi no na gwitu ni nako no gwitu ni kunene nako aturaga anjiraga mwana uyu no akanda iyo na ni ona kanda iyo ndokire kumimenya 205 mamu baba akanda baba soso akanda no ri agikua akua ri ni undu wa waigua ungigwa mutangathi fulani tari uguo we mutangathi riu mutangathi uyu ni undu ni mundu waigweta ri tukiuga reka tuthie mathi riu arabu andu matigokigo no riu andu wana okire asa ni ona hindi ona ndiamui hindi ona ndioi kanda mamu wao ni we njui tondu ni we mutangathi no ni akwiraga kanda hindi ona ndiambitie kwirwo thutha riu mutheri riu ciana ici cia nene hari tondu mwana wakwa mukuru ni wa 25 ri kindu 2010 riu haha niho ambia uka kunjira agathia akanyua auka kanjira atiri ni ndiciaraga ciana menye kuria ndutaga ciana na mwana uyu mukuru ri ni wa kanda ino riu wa mamu wao mutangathi no ni ndiam kanda ino na ndiamiui kanda ndamimenya mwaka wa 205 guka wao ahuruka na ndamumenya ni uria mundu acokagirio ngatho na hati handu ati tondu mwana ni eruhire abatie kumuhana but my second girl niwe ahanire riu ningi ni mathina ni manjia riu haha ndacoka haha riu athiaga akanyua agoka akanjira ani umenya hatiri mwana wakwa we ni anyuite family planning ni family planning ni mwire riu ndure wa makagia ri yes taru ungira my first son ona ingikuonia mbica we ni mweru ni ndikire muiro ni mwana ucio ni hana kairetu niwe kahana riu gakirigwa atiri ni hanyuire ndawa cia family tukigiana nake oguo twagiana ri o hindi yo ri Bagire pasta ngora go interview turi bagira theka kago bajaga family friend aigire uguo no gwaturite anjirite menye kio kiria huthagira menye kuria ndutaga ciana we ni anyure ndawa cia family tena hatiri mwana wake anyway okay riu ri riu ha 2010 riu ni riu ndonire mundu mio ni ari njuraga kia biu ri Ngai agiteithia kuna baba itu arutaga wira ri atana retire ri arutaga wira kwa Kenya Agriculture he mutumia o aku uria wamurugamiririe uhiki akiuga kuna chance ya wira kana no njike atia no thie na ni tondu ndiakiri no ndungiri ngikiuga agikorwo ni wira mwega ukundeithia muturire-ini ri no ngwika atia ni nguthie mathaini no aigire atiriri kani kamuthuru wakwa tangithie tondu hawo ni thie yani ni njikacira gakwa gagwethera muthuri kiukigo ni kiu kimahuthagira ati ni wethera njetheirwo muthuri
nikio ndenda guthie thika na gugituka chance iyo ndingio ni mundurume ti ya mundurume ni ya mutumia na mami agikiuga agikorwo hena thina ri ambe mwaranire na muthuri waku muiguanire ndaika mwico ni akiguithikire na ni na ngioya mirigo na ngetigira mai mamu ciana ciakwa mamu itu riu hasa ndathie ri ngithii na ngithie ngiambiriria wira no ni twakeragia na muthuri na thimu akanjoi kana ndimwethere wira kana yani ndimwethere wira thika iga tukuhaniririe tondu hagukira ihaniriria riu nio hindi iyo ri thika riu nikuo njiarirwo ni njui horo wa thika ngimwethera wira kwa Delta na akiona wira gwituika riu wira uria ngiruta ri ni wa soja na kaenda akiona wira no thutha wa thiku ri ogiende kuruta wira ucio ni wira wa mugonja kifo mundu wethere ugakuragwo ati riu wira ucio ni wira wa soja ri ndangiru gikimuria riu urakienda njike atia niguo ndamwetheire wira tondu we ni fundi ri akenja ndimwethere wira wa gwaka na ningi mwethera wira ngithi ngiteithika ngiona nyumba yambia on the ground koguo ngimenya haha ni ekuoneka ni ona wira na ngikiro ndinde kimutware na mutwara na akiandikwo wira no njamba yarehagwo mbeca baruthi areho Saturday ngamwona Monday rucini emureu na ndukamurie kiuria riu ni hakinyire handu ngamuragia atiriri riu ni muturire turakae kana ni kumomora turamomora tondu menye wa mbere ni mbeca iria ndirona kuria na ikire urona ri tukonganiriria tugeka kaundu anjiriwe uragithukomo kiandikitwo ni thirikari riu muthenya umwe ni agithire riu hau riu mathina riu ningi mehirira ni atigite thimu yakwa ndiri mwaki Saturday mwe ni amathiaga brother yake ni muini brother ya muthuri wahikitie ni muini riu koguo ni mathiaga o Saturday mugithi agokaga Monday rucini Saturday yo agitiga thimu yakwa ni ona ndiri onaki alafu riu bro tia ndaikaraga ri gutiari na thitima koguo ri yabindaga utware kambe-ini yathia ihura ri umigire thi urihe oe thimu na ni thimu tugithie nake tuona ni ndatwara thimu mwaki-ini ndimona thimu ya ihura ri ni ngugira no ndenda gukwira baruthi mathaa ma hwaini makinya ngithi ngioya thimu ni ndakorire missed call tofauti kiuria kia mbere anjuririe no arikia umaraya ngimuria nyuma umaraya uriku na ni utigire thimu ndiri mwaki akenja ona karugano kau ndirakuriria ri ndoka rucio ni ukahe wega ngimani karugano ngakuhe tondu ngoro-ini yakwa ri ni ni njui atiriri ni ndire umaraya ndirari na ni umaraya ucio unjiraga tokowe no uhuraga ni ndiraga umaraya na ni ndirutitwo uguo tondu ndirairwo kanitha-ini na tukimenyana nawe ri ndari kairitu na tondu gutuika ciugo iri hinya itiana kuma thutha ati ni gutuika kiugo tuire gweteirwo tondu wa gweteirwo ngamiaka mingi muno no undu ucio ni nduri wani affect ndwani affect ri ona hanini no undu ndaturina ni atumire njage yani ni njage hamu ya kihiko tondu kuma ndoima gwake ni ndidahika na riu ngwenda kure riu hindi no 2010 ri agioka riu muthenya uyu riu ni twacemanirie nake nguite irio kuria nyumba cia thirikari ciakagwo nyumba na haha riko nona riu ni nyumite riko njomokete uguo ndacemanirie na mundu aguthire irio uguo na iteke akinjira ici nduraria na ici nduraria na ici ni ciaku cia mwico umuthe niguo muthenya waku wa mwico ngimuria riu nikituranagia nawe una tondu kiambe ukiingire na we ni watigirire thimu ndiri mwaki ri turorania ki akaingira nyumba akihinga murango ndirikanaga wega hindi kwari na mbura nene muno ndageririe kuga bufaruthi oire kahiu akinjira shwa akanege gutema agika uguo akiona nege kundema akinjira tanamba gugutema ri ithi ndugaga Ngai ni akuiguaga ta hoya tha ici mahoya maku ma muico na ugange ndagika ndirakuhe ndagika nyingi ndagika 10 ni njiganu hoera ciana ciaku tondu ndirakuraga njoke ndiyurage ngimuria ndikirie kumugweta gitwa ngimuria ngania niki tuorania nawe umara unjiraga ne huraga ri kahuraga umara uyu ate kije ni ndina wira thimu ici ciothe ndirakuhuragira korariko
ngimuria tono atigire thimu kathimu igia mathaa maigana mwaki na thimu yaihura mwaki no kugira ndiragirire na ndagira ri thimu ya mbere ni ndirakuhurire ndirakuria nikio kunjiraga wanjokeirie kana ndarikia umaraya niguo barothi anjirire ndenda uhoyange tutie karugano kaingi nuraria muno unyihie story ngimwana riu ri fiu wenda gutua matua ma kunjura akeja ni kindu hoyange na ithe kahiu ndio na nege gutema ndie kwaria muno blouse ino ndekirite ri yekirwo na kahiu gucwa akeja no na kahiu karathi nywe koguo hatiri horo wa kwaririria niguo njirire hoyanga na no ikarire muno riu ninge hoya ri ngwiciri hau riu niho Ngai amuonirie ni mani kuri Ngai tondu ageririe gutheca riu ngihoya no riu ihoya-ini ni mahoya ma muicoro iga ageririe gutheca akiremwo tondu ni ndarikia imenire ndakorire mundu anyitete kahiu ati riu arageria gutheca ni araremwo riu niguo anjuririe atiriri kuhoyaga Ngai uriku kimuria nike akija ndirathi gugutheca hena utheri uranizuia ndirathi gugutheca kwikiru kirangiririria haha uguo hindi riu ngwendaga gugukuraga tondu anjite ngugutinia nyondo njoke riu ngung'e riu ningihoya ri no me riu nduramenya ni atia kurathi yani weri wikarite hau uhoyage ukiona gaka ne kahiu riu wakira hoya mahoya ma mwico barothi na ningi ngihinga maitho ngeterera riu mundu athece uyu ni mundu nena kahiu eni akwira gihoyo rugamite hau na ngirugama na ngianjia kuhoya ona kono kuhonoka ri ndia na option yangia guthecirio kihoya riu ni I was ready to die na nikio ndahoire mahoya ma mwico na ngirwo hoe na ngirwo ugire ciana ciaku bai wena miaka igana hindi yo riu aiko gwicira I think 21 na ma aiko to menyendete na miaka 16 ri 2010 ma ugetara kuma 2005 nginya 2010 niki 5 years hau ndana kino miaka 21 riu hau niho anjirire ni ma Ngai uri hoyaga tondu ndageria gugutheca hindi yo kihoya agituria maru akinjira ni ndenda uhoere ngimwona ni ndingikuhoera we mwenyewe wihoere wambe ohere tondu ni ukwenda kunjuraga keja ndukuhoera ngimwona ni ndirakuhoera riu niguo gwakire rucini tondu kwari niguo utuku ni wari muthiu ngimwona ni tondu hatugiane tondu hagutura tugianaga ikoguo twacemanirie yani ni ndatuite itua twacemanirie ndi mugima na wewe mugima oya indo ciaku unjeherere na hau niho tukire tugitigana na tugitigana na twatwite tutiganite wiki igiri ya gatatu ini uyu ni ukire ni angira riu kuma 2010 ngiaga cama wa kihiko ni njuritio ni athuri aingi barothi ni ndaremirwo ni kuhika tondu mathina maria angereirie na kunjiraga ati ndi muthaka muno tondu ningiraga ndugu na mundu twathite tukuingirana ri kanja ati riu na niguo wi muthaka ri ngwaga ningi gutunywo tugatigana ona hekanda iho twatigana na muthuri wakwa kindu ta miaka 2 riu nigetha njuke ngie mwana wa gatatu tondu ni ndacokire kugia mwana wa gatatu oku gwaku asa ni nderire Ngai ikire muhaka undu kwa muthuri uriku ngira mwathani urehe undu na nikwenda kumwona agiko ni guthikiria rugano ruru he mundu anjigagirira ati wa pastor fulani ni pastor ucio igaga ndimuri uko ni guthikiria rugano ruru ni njoithe wa mwana nu uyu mwana wa gatatu tondu angicemania na mwana ucio ona niguo ndiragwo ni mukuru hindi yo ndirari nja ni arumaga mwana ucio muno akimwiraga ni wa pastor fulani na ni kanitha ucio no kone ndathiite guti haro twikiranite na mundu rume ucio riu twatuika ati ni tukugia ndugu na pastor ati ni ngugia ndugu nake na atige kurumanagira mwana tondu na tuciarite nake ndakona bata nao oigire we ndaciaraga menye kuria ndutaga ciana riu mwatigana watwitule guthie Saudi Arabia riu twatigana ri ndakigereire mathina maingi tondu thabari munde yambagia na ikinya rimwe no na hindi ndi gwake ri ni aturaga huraga kanjiraga ni nyonaga muthenya mwa mithenya ta Ngai agathia kuhingurire murango undige uthie nja wa Kenya na ni ndaturite riu ndagia mwana uyu wa gatatu ri
ngikambia process ya kwenda guthie nja no na ndageria gukarema o ndageria gukarema no riu kwi mwaka wa 2019 Ngai ahingurire murango na ndiragithie Saudi Arabia na ndirakirikia miaka 2 na ndiragiuka challenges iria wagerera na kuga na ku maisha marari nywe asa uturire gutire maisha yani gutire undu wothe nginya kihiko-ine nginya ku muturire no nginya ko na challenges tondu menye wa mbere ungithie o bururi o wothe ni taru ndio ikiarafu na ni ukwiro GB moya akurorehe mai na kiarafu we ndui GB moya ni kuga atia riu irabindaga ringi riu wi mugeni ni tondu kuu makire na wifi ni nyingi ri ukuoya ndimu uthie kwa Google umwe tandika uguo wandika na kiarafu haha akana wona ni mware manori ukamunyita guoko ukaunyonie kiria urenda second taru agikura GB maraga ni riu ajitiwie GB maraga Kenya ni mundu maraga ni mundu kuria uko gwitu ni mundu maraga kuria ni giciko maraga GB maraga kana akwira GB sakini sakini ni kahiu riu rari gwathi ukarugama uguo cumbaite alafu hekero kengi mwana fu atendaga ugikorwo wi mundu wi heho ukura kwenda mundu roho juu tete thio muoni ati nawe wina heho tia gwitoga thio tengerete asa ni ukamboka ciriki hanini ukamuonio nawe wi Mukenya but Ngai hatanagira mundu ungithii wiguite no muno ni mahoya tondu ni ndathie kuria ni tuhanita tukugia na challenges tondu endaga nduike muithiramu no ngirega ngimura ni njukite kuruta wira no reke ndute wira na ni ndarike no kwinuka ngainuka no riu hau ni ho bara yambiriirie tondu na kwihindi ndagutumire audio yuka no ririkane to yani arageria turorania kaundu kanini no tondu ni ndaregire gutuika muithiramu arehe undu ucio tari undu munene muno niguo njira urarega gutuika muithiramu na mukaga guku mukagaruruka mugatuika ithiramu ngimwira acio ni acio ni ndiri acio no ria njitikitie ni ndingetuika muithiramu tondu ni njukite gukuwira ngimurutira contract yakwa ngimwira ngimithoma wega ri ni ukuona atiriri njukite kuruta wira not whom I believe riu challenges station andu ni macemanagia nacio tondu akwirira mbeca utuika muithiramu mundu aragirwo mbeca ingire millionaire baruthi no ngiuga hatire bata wa kugarura Ngai ni undu wa mbeca tondu mbeca icio cigo cithire tondu anjirire wona wetikira gutuika muithiramu you be a millionaire ni ukuhota guteithia family yaku ni ndikuhea kiria giothe urenda na ti mbeca huthu ngimwira ni ndirenda na ndirenda ndio kuri habia ciona cia guku mbeca cia kuria ni 900 koguo 900 ri gukuringana na rate ni guka ngiri 23 24 ugu hau ugu tondu ni rita ria mbere mundu athi kuria ri mbeca citikocie nyingi tondu wa mbere ukoragwo wi thukuru ukamenya kuruga irio cia mwarafu ukamenya kiarafu akwira urehe kina mutiragiana no riu mwathi mumenyananite ni ona twaragia nake wega muno kiarafu yeah wow so urokire kuma kuone contract guthire kana ni contract irathire no ndi waga kurihwo asa so maisha maku mahana ate jena turukure ndu magushambagia muno ni ngiuga atiriri Saudi Arabia no ria ungithi witwe na ukiuma guku Kenya ri no amenya kiria wathi gwika alafu njuke kindu kingi Kenyans ni aigua ni mathiaga guthukia na njugi uguo wana hamam majigue ungithi one mwarafu ria mwena wake ti mwega ri wina right ya kuhurira wabici thimu no riria wora baruthi wathi bururi uria ni wene tondu kuri andu mathia makora wora ri we anda we rungu rwaku ufatie ungiona mwarafu kana wona ti kwega ri ona no we tawe hena mwitu ngi kesi yake irathi K24 wahetwo ni Jeff Koinange citizen we orire athire nginya borithi ona ni kwa runda uria wacinirwo na mai no ni mano uthio cama na mundu tari mwega no riria Kenya cingi maroima guku marathi magathukia nako
tondu marathi magakeboi gwitagwo gukeboi wathi wakeboi ri wathi ukanyitwo ni muborithi muborithi ucio ri oe nduri na kibande giako tondu taru ni ndathi ri kuria wathi mundu ari na mieri 3 magakumenya makamenya uri hana ukoherwo kibande kia bururi uriku tondu ucio ti bururi waku no nginya ukorwo wina kibande giaku gitagwo ikama ati wherever you go wina kibande kiriku riu menya riria wora nduri na kibande wathie rungu rwaku yes makiugaga njane kuri mbeca ona kwina mbeca ri tiga iguthi guthukia wona mwarabu ti mwega ri wina right ya kuhura thimo wabici ona korwo wabici maita maingi marega guteithia mundu ukoragwo waingira ndege ha baruthi ukorwo we rungu rwaku tondu ni ona mathina maria ngereire nako na challenge iria ciothe ngereire ni ndateithio ni wabici ya Kenya wabici yo ngariteithagia ndo tondu he andu ingi muno makoretwo makihurira mena kuma kuamete ngamena muthihurira wabici thie ndengiteithia tondu wabici riu ya nakore ni ona niyo yandeithirie hindi ndari na thina wa igego na no rero urute wira na uhoro wa nakore ari matiwe kumunya igego riothe mamunya kanini macoke magutume ndigi ari ihera ucoke utumwo ndigi kanua riu nginya wira umenye wi muhe wi mutume kanua ni uraturo riu nginya kuruta wira ni thina na njuga atiriri wabici cia Kenya ni hitagia muno no na igukigeria mwega tondu gukimwe ugukihura mundu umuhurire thimu mwire mari uragerera maguteithie no kuri imwe ciithukagiria maritwa waingira ndege-ini ni ugo makarikania nawe now that you are in Kenya of course yana cia kunena my first born riu they say form 2 so ni ureciria ucoka naku very soon mukabodi na ciana ri tondu tuikarite no ihinda inene ri thutha ici riu ndirabatara kumethera ni ureciria ni ukuhika ngai angikahe uria wagiriire tondu ni ndakora ni ngereire challenges kuma riu twatigana na muthuri na challenges imwe yakwa ni imwe baruthi njiragwo ndi muthaka ati ni nyendetwo ni arume na no ukorwo wi muthaka tondu he kiuria kimwe ndoragia muthuri unjira ni ona nguthaga cura ngamwira atiriri kotangikiuria uria wanyumbire na no ukorwo wi muthaka no ukorwo ndwendete arume na no ukorwo wi muthaka kuringana na we mwenyewe na muikarire waku na uria ureretwo tondu ni kugikinya na uria nderetwo na uria hana ni umana na ndiguriro huragwo na thaa ici ugo ni uriuka kuhika ihinda ria Ngai ria kinya ni akahe muthuri ndakahe mundu ni urenda mundu no menya riu ni kiuta kiu ndirori tondu riri ni no guhuthiria andu horo me ni urenda mundu ni ndirenda mundu hana atia mundu genuine na thimu taru ngenderio thimu ya China wira ko thimu no ni genuine mundu genuine mundu hana atia mundu understanding mundu amenya value ya mutumia value understanding value mundu amenya atiriri ni ndiri muiritu ndi mutumia ndina ciana 3 na kamwe tika muthuri uyo wa mbere na kau ndageire thuru nigetha Ngai anjikire muhaka nene matingicigira asa uyo ni hakikisho ngi mundu endaga asa haya number 4 mundu amenya atiriri tuka gwaka mucii no ti mundu uguka kungia akanjiraga ngaciju iki ona ndi muthaka ri gukuthakara ti uhoro uthaka wi ngoro-ini yako wi na thiini number 5 tikio kire nyinge muno ndu no urenda mundu wina wendo hau muno financially stable and so forth bas nejo hatigiaga eke application atige guthie Riyadh biga maisha mega tegane na Riyadh niyo shogana gore tikwenda baruthi mama ata mahe namba watia namba ndi mahe namba ndi kai kana gwe kunyita atia rĩu mwende maukire guko studio ndi mahe namba matikugia muno rĩu we ũrabatara kũgio nĩgetha wĩririkane tondu wathie Riyadh ũgũthe mĩaka ĩngĩ rĩ ugacoka ũririkane wendo kũ itakiona hata kuri wendo wa ma ni tondu nduheanaga namba
Tari ona takuri wendo wamenyete bageretie kwambiriria kurwit kuga ndukarigia wega tondu mundu na nekirire hakiri ciakwa ria nyoni ni gutiri wendo kwinaguo ni ndakumiriria kwinaguo thank you heana namba 0716 872 529 0716 872 529 na ndoke kugeria atiriri ndu no nginya makigerie nigetha mone kana ni ugwitikira undu wothe gukoigeria-ini yes so gole kwa ndanyararie no ri umire mwari waithe tiga guthie Rĩath ukagwa kwa no ta Rĩath no agiona ihinda ria ngai ko nire kinyine rio riri urenda mundu wina miaka taigana uguo kuma miaka 40 to 45 kuma miaka 40 to 45 na akorwo serious do you expect wendari na ciana kuringana ina expect no akorwo atiriri ni agereire nguraro ta iria agereire na ni abatara gucihil oke tucemanie we nĩ dawa oke tucemanie okay ngoro igirie ngurarie cicamanie ihonanie I'm ready for her. I'm ready for him. Okay. Yeah. Right. Not her. Ndi mundu hiriga wa Sara. Ndafata mu hiriga wa Ibrahim. Mundu serious. Na mundu mwendi Ngai. Na mundu witeketie horo wa muoyo. Yeah. Ino iko mundu teteketie. Mundu muhonoku na njira ngui. Yeah. Okay. Wewe muhonoku. Ni ndi muhonoku. Good. Yeah. Yangiuria miaka. Ni ngwira thimu-ini. Ojeta go Charity Wambui niguo Charity Wambui nikuo witaga kuria mitandao-ini andu makwete shabik Favored Charity Kabake Favored Charity Kabake Favored Charity Kabake niwe cio kana Charity Wambui so rundi rugano rwake ruritu na ngai ni muhokeku na dada iria iroka hama citiri andu cio riu mutigike andu arume tondu mutiraria na inyu mutikoretwo na undu cio wa kwaria muno mwithita thiturei toko we hau na ki heart break she's the healer tata tibu so turekererie na Tawari no erugamirĩirwo ni Maryland Realtors Limited na mano wakiri thĩinĩ wa project iria tureta Boston Ridge Kitengela. Boston Ridge gatagata wa Gitengera na Konza International City. Andũ maraigua Boston makoiga rĩngĩ gũkũrĩte aca kĩoneki kihana mutumia mũritũ. So kundu guku ni hindi kurambia gukura na kurambia gukura niki ni undu wa Konza International City Techno City wona yarika to ni hindi project cia thirikari irako thĩinĩ cia ici ni muigana wa 50 by 100 na cash iredio 470,000 kuri mundu ungenda kugura na installment one tukirorete hau no rute 200,000 icio ingiarihe kwa ihinda aria mieri 3 na gukiriha cia 550 guo mundu aragwa na installment ni 550 uri uragura cash ni 470 na ndakwira wega muno makiria kuma haria Gitengera gukinya haria project ino eri ni kindu roughly ndagika 30 na ni kundu kwega na ni kundu kurakura ti kundu gukuru ni kundu kurakura no nyita hau wega Boston Ridge turatagetia andu a diaspora na areme kuria gaf ni twita team hamam na kire gitumite tumatageti ni tondu ni matuteithagia na njira nyingi muno ni maturugamirire project nyingi so andu atonge akumateithia ri tire tongehota gwika ati so project iyo niyo turahuthira guko tukimateithia na nigetha at least mundu ndakoime kuri utheri na imagine urutete miaka iyo yothe coke utwike ati okuma utheri so wona wahura namba ici ngukunengera haha ni gukorwo uri gatagati kandu ya mekuhota ku Boston Ridge na tonguo tu niwega nguririkania Boston Ridge ni twendetie nuthu cirare buroti yeite nuthu so far ni thiu tutigetie kinuthu kiu kingi ikoni ukwenda kuigithia thiini wa Boston Ridge ukuhura na beno ndenda gukuhe nigetha ukorwo wi andu aria megugite ni wahura ni gwita no ingire inbox witie mafu kana ukihure thimu nigetha utaririo 0720
203 721 0720 203 721 0720 203 721 na mbeo ni ya Mr. Maina wa Mali na ndoe director no hore namba ya Farothi omuraria nake 0798008008 0798008008 no jetie mafu negugwikiria sawa sawa taugo tu no gage kuririkania ati project ya Boston Ridge Kitengera hata uko imwe ya project iria nene muno make despite ati ya kundu guko tigukuru Konza Techno City niwe gutuma itura riri riria ukuigwa Konza ni ya rugurio niwe gutuma itura riri rituike ria riri toguo turatanya na nikio turaretirie Boston Ridge Kitengera toguo tu ne njirigire project ino na nirekirwo gate nigethe ikorwo ikuranire tondu ona micoro ni tugucoka tumuikie WhatsApp group imwe tucoke tuneane micoro ina ya nyumba micoro yo ni nyumu ku approve nyumba iria mungenda gwaka mucagure nyumba imwe na thutha ucio riu tukimwitikiria uko mugikore mukwena na mugondo ucio toguo tu after all ni tugakona kindu gigwitwo na warikia kuri hani raheo raffle ticket tondu ni tukaheana brand new Toyota Vitz tugeka draw haria hindi ya open day nigetha wona maundu macio me mothe na migundo ino ina ready title deed ungire ho muthi next week tukambele process ya transfer in 2 weeks ukamukira title deed. Thank you so much and God bless you.